Kũbaiti na maũndũ marĩa mothe magĩrĩire. Kũringana na riboti ya rũhonge rwa ndari ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ ya 2022 nĩ atĩ mũirĩtu ũmwe harĩ atandatũ a gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 15 na 19 nĩ mohaga nda oro mwaka, ũndũ ũrĩa ũcokaga gũcũngĩrĩria matiganĩrie mathomo mao na kwambĩrĩria ũreri. Kũringana na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO, Kauntĩ iria igũmĩirwo nĩ ũgwatania wa mũrimũ wa mũkingo na mũno makĩria kũrĩ ciana nini nĩ hamwe na kauntĩ ya Nairobi, Mombatha, Kisumu, Homa Bay, Bungoma, kauntĩ ya Migori, Kisii, Nyamira, Kakamega ũndũ ũmwe na kauntĩ ya Busia. Hoping to reach already as many as 150,000 adolescents, but I know that we can do much, much more with Kenya government and with all of those partners and the many more that were in the room today. We want to take this very rapidly to scale. Riboti ya rũhonge rwa WHO oho yonanĩtie ciana 7300 nĩ mathũrimirwo na makĩoneka gũkorwo magwatĩtwo nĩ mũrimũ wa mũkingo mwaka mũhĩtũku. Family planning siwezi sema ziko zote but zile zenye ziko sana ni injection 5 years, hizo za coil ni ngumu sana kupata, then condom 9 hakuna. Ona gũkĩrĩ ũguo rũhonge rũtarĩ rwa gĩthirikari rwa UNFP nĩ rũnyitanĩire na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa marugũrĩtie mũbango wa gũthaitĩra na kũnyitĩrĩra ciana iria igũmĩirwo nĩ mũrimũ wa mũkingo hamwe na arĩa makuruhanĩte na wohi wa nda cia tene. Engaging with both parents and community members in general, various stakeholders, local administration within the community to create awareness to the plight of young people and also increasingly emphasize the issue around prevention. Gĩkundi gĩkĩ kĩheanĩte mũigana wa ciringi birioni 148 iria igũkorwo igĩteithĩrĩria gũtwarithia na mbere mũbango ũyũ ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩrĩ, ũteithio ũyũ ũgĩtanywo gũkinyĩra kaunti 10 iria igũmĩirwo makĩria. The guidelines that are going to be used for treating those who are positive are also guidelines that are developed, although they come from recommendations from organizations such as WHO. Mathomo megemaine na wohi wa nda cia tene, ũgwatania wa mũrimũ wa mũkingo nĩ mamwe ma mathomo marĩa mbeũ njĩthĩ megũkorwo makĩamũkĩra. Gũkĩrĩkana namba nene ĩgwatagwo nĩ mũrimũ ũyũ kumana na wagi wa motaro makinyanĩru. Now with the primary health care and community health services, with the new army that we are going to launch on Monday with the president, we will have household individual patient-centered healthcare, universal healthcare coverage. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.